stesheni ya Inooro TV. Ino nĩ tabarĩra ya kĩrĩrĩmbĩ ngatho cia mwanya nĩ ũnyitanĩri waku mĩtambo-inĩ ya Inooro TV rĩtwa rĩakwa nĩ Wangeci wa Mũriũki na niĩ njĩtagwo Michael Jenga na nĩ ngatho nyingĩ mũno nĩ matanya makwa tĩarĩa hothe mũratwĩra mũrĩ kuma ng'ongo ciothe ciumaga huho mũrĩ thayũ kĩo tũharĩrĩirie mũno hwainĩ wa ũmũthĩ twĩna mohoro maingĩ kana riboti nyingĩ imwe nĩ ciĩgiĩ mbura ĩrĩa ĩrathiĩ na mbere na kura oho riboti ya kamĩtĩ ya ũiguano ĩrĩa president anyitĩte mbaru na riboti ingĩ nyingĩ na hau ha kamĩtĩ ya ũiguano nĩ tũgũkorwo tũkĩarĩrĩria mũno hwainĩ wa ũmũthĩ nĩ tũkwarĩria ciĩgiĩ thogora wa mũtũrĩre na maũndũ marĩa maumĩrĩire kumanagia na ũhoro ũcio wa kamĩtĩ ya ũiguano ya Bomas nĩ tũkũrania kumanagia na haha nĩ makinya marĩkũ mangĩ Mũkenya handũ arũma agĩrĩirwo nĩ gũkorwo akĩona tũkorwo twĩna mũthuriti wa Kiri Ndegwa Njirũ twĩnake hwainĩ wa ũmũthĩ na twĩna mheshimiwa Edwin Mogo nĩwe mũmbunge wa kuma kũrĩa Mathioya nĩguo na nĩ maingĩ tũkũharĩrĩrie hwainĩ wa ũmũthĩ no mbere nĩ matemo tũkũharĩrĩirie kĩrĩrĩmbĩ hwainĩ hadhara ya mwĩro kũhobanĩria matũra matiganĩte bũrũri-inĩ ikuno thũkangia wa cikaro ikĩrikia ingĩ kĩeha-inĩ aikaria kĩanda kĩa ndemu ya Karemeno 2 kũng'atheria rĩtana rĩa gũthama thengia wa gũkũrĩrwo maitho nĩ ũgwati President Ruto kũnyita mbaru riboti ya mĩario ya ũiguano rĩrĩ mwaho wa ateti mareganĩte nayo na Odinga gũkĩrĩra thirikari nĩ kwaga kũhingia marĩa yerĩire mũingĩ Mutauri tuna njĩra ya cieko nĩ Liz Wangari tukianjĩria mohoro maitũ mbura nene ĩrĩa ĩrathiĩ na mbere na kura no ithiĩte na mbere na gũtiga andũ aingĩ na gĩtangĩko kumana na mĩaraho ĩrĩa ĩtũmĩte aingĩ gũthama kuma mĩciĩ-inĩ yao na aingĩ magakua kaunti-inĩ ya Taita Taveta aikari matanyihĩire 210 nĩ morĩtie thirikari ĩmateithĩrĩrie na irio na indo ingĩ cia bata iria marabatara thutha wao gũthamio nĩ maĩ Wambui wa Macharia nĩ ũratũhingũrĩra mohoro maitũ na riboti ĩno Kaunti-inĩ ya Taita Taveta, famĩrĩ kuma matũra-inĩ 20 nĩcio ithamĩtio kuma mĩciĩ-inĩ yao nĩ mĩaraho ya maĩ marĩa marauma matũra-inĩ marĩa marĩ rũgongo. Gũkorwo nĩ kũhobanĩrio marahobanĩrio nĩ mwaraho ũyũ gũtirĩ kĩndũ marahotire kũhonokia na rĩu heho ona wagi wa irio na indo ingĩ cia bata no mamwe ma mathĩna marĩa maragerera. Maji iliingia kwa nyumba kabeba vyombo chakula ya watoto ilikuwa kwa nyumba pia. Sasa kuanzia toka asubuhi tumekunywa tu uji na watoto kidogo. Mpaka sasa sijapika. Papo kama kuna uwanja huko mtu tafutie mtu ondoe hapa hata maisha kukaa hapa hatuyafurahi. Tunakaa hapa kwa sababu hatuna mahali pazuri pa kukaa. Tungekuwa tuna mahali pazuri kwa kukaa tungetoka twende na watoto maana hakuna mtu anakubali kukaa na watoto mahali kama hapa. Ni watoto wadogo. Maroiga o matirĩ mona mbura ĩkũmagagia teno kuona ona indo iria irĩ mĩgũnda nĩ ithũkangĩtio na ingĩ igathererio nĩ maĩ. Tulikuwa na mitaro mikubwa ambayo ikifukuliwa huwa tupigwi na maji. Sasa hiyo mitaro imesha ziba. Ingefukuliwa tungepata unafuu. Ni huu mwaka ndio imekuwa excess, imezidi sana. Chakula shambani vimebebwa na maji vote. Hata kwa nyumba vimebebwa. Hivi hata vitanda tunalala chini ya hii simiti hapa. Magodoro yamejaa maji. Kama kuna kandizi kako shambani, huko shambani hakufikiki. Ni shida tupu. Kwa hivyo tunaomba kama ikiwezekana tupate chakula, tupate maji safi ya kunywa, tuletewe maana tuna tanki hapa, tupate na madawa. Maana hapa mtu akiugua tujui usafiri utatoka wapi.
Na kwa kaunti ya Mombasa, mĩĩrĩ ya andũ atatũ arĩa marahofanirio nĩ maĩ makĩhingũra mũtaro wa gĩko barabara-inĩ ya Makupa gĩcigo-inĩ kĩa Mvita nĩrĩkĩtie kuonekana. Walijenga hii barabara walijenga milimita 600. Sasa 4 za milimita 900 kuingia kwa 600 na mivua yakiwa ni hivi itakuwa haiwezekani kwa sababu itakuwa sasa unapeleka maji mingi kwa sehemu ambako mbatundu ni ndogo. Atatu aya marari gatagati ka Giana aria marahonokirio kuria marathie na mbere na guthaitirwo thibitari-ini munene wa Gicũa-inĩ. I've asked the team to make sure that they work with Kenha because they're the ones who had done this road. We'll be left with no choice but we have to cut open this particular road to avoid a mishap like this again. Ruhonge rwa guthaitira mitino rugite no ruguthie na mbere gutigirira gutiri mundu watigwo mutaro-ini ucio. Girifo tera Inooro TV ritwa riakwa ni Wambui wa Macharia. Tuigire utetini kuria mutongoria wa Azimio la Umoja One Kenya Alliance Raila Odinga ni oritie thirikari ya Kenya Kwanza kuhingia ciiraniro iria yereire muingi hindi ya campaign. Raila aikitie ritana riri ari mwena wa Rongo county ya Migori hindi ya kwandikithia amemba erwa kiama giki tore Victor Kinuthia aratariria. Mwena wa Rongo county ya Migori ni kwa mutongoria wa kiama kia ODM Raila Odinga gutongoragia mihango ya kwandikithia memberu kiama-ini giki hamwe na kuhingura wabici cia kiama. Odinga akiorota na kumenereria thirikari ya Kenya Kwanza ni kwaga kuhingia ciiraniro iria yereire muingi hindi ya campaign. Odinga arauga handu hatongoria kwarira mitaratara ya gutigirira thogora wa muturire ni waikuruka riu mambiriirio teti wa mwaka wa 2027. Miario yake nyititwo mbaru ni muikariri giti wa kiama giki John Badi uria uritie atongoria aria maumire na gutiganiria ODM matige kuingirira mihango ya kiama giki. Every time we finish election we face betrayal. Every time we complete an election we face betrayal from people who are supported and assisted by the party. This time round we are not going to forgive anybody. If you are the other side, remain there. We face you in the ballot in 2027. The likes of Abroad are serious with their so-called pursuit of development. How comes just yesterday, the Kenya Rural Roads Authority published hundreds of roads that we have marked millions of taxpayers' money to repair and to maintain. And yet in that list there is no single road in the entire Migori County. Nake muhiuria mucarisa wari anini bunge-ini ya bururi Junet Mohamed akimenereria kanjo ya igeranio bururi-ini kurumirira mahitia maria maronekire hari maumirira ma kigeranio gia KCP. Hii ni serikali ambayo hata imeshindwa kufanya makili ya KCP. Jana mliona vile KCP iliharibika. Yule amepata maksi ya chini ndio amepewa maksi ya juu. Na yule maksi ya juu amepewa maksi ya chini. Kuna mtu amepewa maksi ambayo sio yake, si mliona? Hiyo inamaanisha hii serikali imeshindwa na imeshindwa na nini? Girifotera Inooro TV ritwa riakwa ni Victor Kinuthia. President William Ruto ni aranire gutigirira ati mendekithia maria maheanitwo ni kamiti ya miario ya uiguano ni makinyanirio. No na president akiugaga ni aretigirana namo ni kuri na abunge aria magiritanagio na thirikari ya Kenya Kwanza aria mamenereirie mendekithia mamwe makiuga ati mari na itanya ria gucokia bururi thutha ona makiria. Wambui wa Macharia na ripoti ino. Thiku imwe thutha wa kwamukira mendekithia maria maiguithaniirio ni kamiti ya miario ya uiguano, President William Ruto ni anirire na kuga ni ahimbiirie mendekithia maya amune ma kuguna bururi. Akiaria ari kanitha-ini wa Priesthood Fellowship Kahawa West, President augite hamwe na mendekithia maria mariho ni megie kuguithia thogora wa muturire ona kunyihia thabari cia atongoria nja wa bururi, maundu maria augite ni mambiriirie kumurikwo o tene. Have come up with recommendations. I have seen the recommendations. They are in good stead. All the recommendations they have made, they are practical. We are going to work on those recommendations. Ingine wamesema ipunguzwe by 50%. Hiyo ya 50% nimefanya tayari kupunguza hiyo by 50%. Ile wanasema ipunguzwe by 30%, mimi napendekeza hata tuongeze ikuwe 50%. Ndio tupunguze zaidi.
ndio Kenya iweze kusonga mbele, because we must learn to live within our means. Ciĩgiĩ gĩthomo ugĩte thirikari yake nĩ yambĩrĩirie kũgacĩrithia gĩthomo bũrũri-inĩ na njĩra ya kũhe ciana rĩera rĩega rĩa gũthomera. Kaunti imwe ta Nairobi kĩambĩrĩria kwamũkĩra mbeca cia gwaka irathi. Nairobi hapa tuko na shule 200. Imagine. Mimi wakati nilikuwa ni mbunge nilikuwa na mashule 150 na ilikuwa ni one constituency kule kijijini. Sasa city ya Nairobi jameni inawezekanaje kuwa na shule 200 constituency 17? Si ni makosa makubwa hiyo? Nona kũrĩ ũguo kũrĩ na ambunge arĩa marĩ rungu rwa thirikari ya Kenya Kwanza arĩa maratetia mendekithia marĩa maheanĩtwo makiuga nĩ magũcokia bũrũri na thutha kuona Kenya magũcoka kura-inĩ ya mawoni. Na pia hata kwa report sijaona kitu hata moja ya cost of living. Hakuna, nimesoma. So if there is nothing about Kenyans, let us now stop wasting time. Let the opposition continue to check government. Let us continue to work wale wamepewa nafasi. Na yale maneno nimeona wanasema auditing of last year's elections. Kwani wanasuku tulipiga kura? Hamwe na mendekithia marĩa maratetia arĩ kũmbwo gwa gĩturwa kĩa mũtongoria wa mũng'ethanĩro, ũndũ ũrĩa marauga nĩ kĩonereria gĩa atĩ atongoria mwaho wa Azimio mareyerire iturwa cia ũtongoria. It is the wrong timing to put Kenyans into a contest. Kwa sababu nimesoma katika hiyo report, most of the things for them to be actualized will need a referendum. Kenyans cannot afford another time of contest. Kenyans can only afford time to work because our economy needs work. Tunawapongeza, wamemaliza hiyo kazi. Sasa tuungane tupeleke Kenya mbele. Thutha wa President Ruto na mũtongoria wa mũng'ethanĩro Raila Odinga kwamũkĩra riboti ĩno, rĩu iroretio gĩkĩro-inĩ kĩa mbunge gũcirĩrĩrwo na kũiguanĩrwo maũndũ marĩa makũhĩtũkio na marĩa makwaga kũiguanĩrwo. Zile shida tuko nazo hasikuja this year. Alikuwa ameziona akatuandikia, tutatoka kwa hii shida tukivuka kwa hii shida namna hii. Na hiyo tunafanya leo. And it is time to correct the mistakes of the past without looking back, looking forward and knowing how we will do the right things. I want to plead with you, when you hear there are government programs, be it for subsidized fertilizer, please take advantage. Abunge ngwatanĩro ya Azimio makoretwo makĩrũ makĩni kwaga kũmĩhĩtũkia angĩkorwo thogora wa mũtũrĩre ndũgwĩkĩrĩrwo makĩria. Ngĩribũ tera Inooro TV rĩtwa rĩakwa nĩ Wambui wa Macharia. Mũiyũro wa damu ya Karemeno tu nĩ wanjĩrĩirie gũkinyĩra ĩmwe ya mĩciĩ ĩrĩa ĩrigicĩirie ndemu ĩno na kũiga aikari ũgwati-inĩ. No na gũkĩrĩ o ũguo, aikari o makĩmenyaga ũgwati ũrĩa wĩ mbere yao marauga atĩ no nginya thirikari yambe marĩhi ma gũthamĩra cikaro-inĩ ingĩ. Kano Kĩnyugo wa Mwaura na riboti ĩno. Gũkũ nĩ mũciĩ kwa John Mwangi itũra-inĩ rĩa Gĩtuamba kaunti-inĩ ya Kiambu, thutha wa kuona ũrĩa mwaraho wa maĩ kuma ndemu ya Karemeno tu ũrathiĩ na mbere na gũkuhĩrĩria mĩciĩ yao. Famĩlĩ ĩno ĩthikũrĩtie mwĩrĩ wa mwana wao nĩguo mbĩrĩra yake ndĩgathirĩre maĩ-inĩ maya. Mwana wakwa ndĩreciragia ngũmũmbũria wiki ĩno ĩngĩ ngorwo ndagĩetha mbeca, no niĩ kwĩ mũthenya wa iyo ndokĩrire rũcinĩ gũthi kũrora maĩ harĩa, tondũ ndĩraroraga mũthenya harĩa ũrĩa marambata. Niĩ ndĩrakorire maĩ matigĩtie mita ta 2 kuma harĩa mwana arĩ. Niĩ ndĩrahũrĩra headman thimũ, ndĩrakĩmwĩra ũrĩa ndakĩona, nake arakĩhũrĩra cibũ. Niĩ marakĩnjĩra njethe andũ maumbũragie mwĩrĩ ũcio, na niĩ ngagĩethaga ithandũkũ. Ndirakĩna mbeca cia gwetha ithandũkũ, no rĩu no ndĩrakĩrutire ũcio na Ngai nĩ arakĩndeithirie. Mwana ũcio akĩrutwo, maĩ marahĩtanagwo namo nĩ arĩa mararutaga mwana ũcio, maratahaga maĩ na ndoo magĩitaga kando. Famĩlĩ ĩno yerekeire gũthama kuma itũra rĩrĩ nĩguo matikahobanĩrio nĩ mũiyũro. Nĩtwaheanire mĩgũnda itũ ndemu ĩno yakwo, no tũkĩheana tũtieciragia atĩ nĩtũgacoka tũgerere mathĩna-inĩ ta maya twĩnamo. Ihinda rĩrĩ niĩ ndaumagara ndathiĩ gũkomborera famĩlĩ ĩno yakwa gwa gũikara, tondũ mũgũnda nĩ mbeca iria twarĩhĩtwo nĩ ciiganaga kũgũra mũgũnda, no gwaka ndũrahota gwaka. Mbũri nacio rĩ, to mbũri ciakwa ndĩo nacio rĩ, rĩu ndĩrarigwo mbũri nacio nĩ ngũikomborera nyũmba ĩka ngũciĩka atĩa.
riri thirikari ithiete na mbere kuria aikari aria mĩciĩ yao irigicĩirie ndemu ĩno mehere cikaro-inĩ cigwĩthema ũgwati ũrĩa mangetheire. Amwe marauga no nginya thirikari yambe imerĩre marĩhi matanamba gwĩthera. Ha thutha wakwa he kaburi inya, he kaburi ya my father, maitũ mũnini na maitũ mũnjiari na my brother, kaburi inya iria cierekeire kũnyitwo nĩ maĩ na moka maratwĩra tweherie kaburi ici na already gũkũ matitũrĩhĩte. Andũ arĩa maratwĩra tũrute mbĩrĩra nĩ andũ arĩa maratarire gũkũ Earth Water na National Land Commission uria tutangĩtĩkĩra kuma haha to tũgĩkiuma haha ri tũgĩtuĩkire nĩ twarĩhwo. Koguo ingiuga matũrĩhe wĩra ũcio ũngĩ nĩ tũkũruta twambĩte kũrĩhwo mbeca ciothe na kuma hau kũringana na uchumi uria uhana magĩtua kũrĩha matũrĩhe wega tondũ gũkũ ndũngĩona mũgũnda ĩka ĩmwe utari na milioni 4,500. Mamwe ma matũra maria makinyĩirwo nĩ mũiyũro ũyũ nĩ Irori, Gĩthanga, Ngũrwe-inĩ, Gathanjĩ, Gĩtuamba na Kanyoni. Thikũ igĩrĩ hĩtũku rũhonge rwa maĩ rwa Earth Water nĩ rwaugĩte ndemu ya Karemeno tu nĩ kwambia gũthereria maĩ mayo, ũndũ ũrĩa wambĩtie kuoneka gũkũ nginya mĩmera ĩgĩkonywo nĩ hinya wa maĩ na gũtiga mbica ya matuĩka kũngĩthiĩ na mbere kura. Ngĩribotera Inooro TV, Getwo Karo Kinyugo Mwaura. Nĩ wega Karo, nĩ riboti ĩyo twambe tũhũmũke o hanini tu no nĩ tũracoka tũthiĩ na mbere na mohoro mangĩ. Jipange na View sasa iko hapa sasa. Jishindie maelfu ya pesa kila siku kwa kutazama content kupitia View sasa kwa shilingi 50 pekee. Kuna mshindi wa shilingi 1,100 kila siku, 1,500 kila wiki na mshindi wa grand prize ya shilingi milioni 3 cash money. Kushiriki piga *487*3#. Chagua Jipange na View sasa. Kisha chagua video package ujipatie points na uongeze uwezekano wako wa kushinda mamilioni. Hakuna kudownload au kusubscribe. Unaenda tu nywe. Jipange ushinde mamilioni na View sasa. Mamilioni. Sheria na masharti kutumika. Imeidhinishwa na BCLB number 2978. Ni urenda kugita nyumba yaku na mabati ma gutura na ma uthaka wa kiriu. Horera riu tondu kambuni igatu ya Ruiru Mabati Factory Limited iria yoikaine na wendia nguthi wa mabati ma gikiro kia iguru maria metiragia mbura nene na riũa rĩhiũ. Twi haha ni undu waku. Endia itu ni mohigeire wĩra-inĩ wao, koguo ni magutaraga na magakwenderia kũringana na mũigana kana mũhiano wa nyumba yaku, ukahuthia wĩra na ukahonokia mbeca. Wĩcagũrĩre kuma kwĩ mĩthemba ngũrani ta Jenga Tile, Europe Tile, Box Profile na mangĩ maingĩ. Oho ni monekaga na marangi ngũrani na tukakũrehera nginya o gwaku mũrango-inĩ gwa kahinda ka mathaa 24 tu. Tucerere Ruiru Town kana tuhurire thimu namba 011050700. Ruiru Mabati Factory, mali safi kwa bei poa. Mabati maya matiarĩ ma girini. Hena nĩ mahunyũku yo ti girini. Ngwĩciria nĩ tũrire. Mike haha hatirĩ mabati ma girini. Pore andũ nĩ moraga nĩ mũkũhunyũka. Mike, ma mabati nĩ mathaka. Thegio, no mabati marĩa ma Covermax nĩ mũndũ ũrĩte namo matirĩ manjambia. Tamaka mahana tarĩ meru. Igwatĩre Covermax nĩ makĩria ma mabati nĩ rangi ũgũtũra tene na tene na toguo tu ũkũheo nginya warrant. Rĩrĩa ũgatua gwaka nĩ ngagũtwara kwa ndira wa MRM. No mũhaka wĩ kũgita nĩ warĩkia. Covermax, mabati ma gĩkĩro kuma MRM. Wajoeli nini urathekerera taitu ciakwa ikiura? Ndakwirire kuigithia ng'ondo ni Brico Home. Ni ehokeku na bei ni bacirire. Ta Christmas ino ri wagura mugunda marakuhe mburi me. Na ici cietagwo shopping voucher. Kinya gift hampers. Jetagwo Paul Waiganjo. Early Christmas offer na Brico Homes Limited. Twina broti guku mwena wa Ruiru East Kamakis na thogora wa 750. Matu 300 na Joska Mala 480. Payment plan up to 6 months. Kwa uhoro makeria tuhurire thimo namba 0721077077 kana utosherere Jewel Complex Roysambu 2nd floor kurigania na TRM.
Wateja huprefer stock zangu. Juu ziko tayari kuvaliwa pap. Lakini vile hii ekonomi imetufinya. Ilinibidi kubadilisha sabuni nikatumia ingine rahisi. Bala, ilibidi nioshe kila kitu mara 2. Sikuwa na otherwise, nikarudia Ariel. Mi hupata clean and fresh results kwa mwosho mmoja tu. Ariel ndio siri yangu. Sasa story yangu iko popular sana. Ariel, usafi bora kwa mwosho mmoja tu. Dizepeno nowe gore broti wegere pori Imara Lands tokurehere Achievers Gardens Naikuru broti shia 50 by 100 deka 18 kuba town ya Naikuru hakuena Lake Nakuru Sopa Lodge along Nakuru Njoro Highway. My Vitima on site. Already your cash price 345,000, installment ne 395,000, deposit 60,000, balance on kila mieri tadato. Site visit ne Jumabo Vieno, Oka, Rural Town, Gakendo House, second floor, office number 205. Vimone 0717 444 333. Imara Lands, Shamba kwa wote, title deed kwa wote. Nelson. Yes. Mambo. Poa sana. Uko fiti? Niko fiti. Tuliongea kwa simu sasa tumepatana. Unasikiaje uko na 2 million? Nimefurahia sana. Sasa niambie uliendaje ukachambua magame? Juu yako ni ya sportsbook. Niliangalia leagues zile ziko zinaendelea. Then nikaenda league per league nika distribute risk. Kwa sababu niliona kuna places mingi unaweza betia. So nika select 22 teams. Nikakuwa na hiyo patience. Kiwa nimebakisha wiki kama moja like 10 teams. Ndio niliambia mwenzangu wa colleague kwa kazi. Until siku ya mwisho sasa ndio niliambia familia. Pata multi-bet boost massive ya 1000% ukicheza on shabiki.com. Cheza sasa na shabiki.com na upate up to 1000% multi-bet boost. To bet! Pragia dage koguo nyoteiro ikana family yako kahinda kamyaka 20 na ndigitiga tutigithukanio nao. Abuhi no pragia. Ile maziwa atakunywa ya kutosha kutoka siku ya kwanza mpaka miezi ya kwanza 3. That is the basic foundation for any calf. Niki aronekana maketi ogu. Na niki yatuma horie thimu. No muhaka amenye. Shield your families from germs. When Dettol is a part of every household bucket, then you and your family can stay protected from up to 100 illness-causing germs. Everyday use of Dettol keeps my loved ones protected. Tugakunyitwa geni mitambo-ini o ringi tuthie na mbere na mohoro tuthie county ya Murang'a kuria governor wa Murang'a Irungu Kang'ata nieranĩire kwamũrwo kwa amemba erũ a kamĩtĩ ya budget na wonjoria county niyo ya Murang'a. Amemba 11 nĩo mamũrĩtwo arĩa nĩ hamwe na ahũri a biacara megatũ, athomi na ataramu arĩa marĩteithagĩrĩria harĩ kũrehe county kana kũhe county ũtarani wĩgiĩ maũndũ ma budget na ũtonga wa county. Gatagatĩ-inĩ ka arĩa mamũrĩtwo kamĩtĩ-inĩ ĩno nĩ hamwe na mũikarĩri gĩtĩ wa kambuni ya Royal Media Services Ndagĩtarĩ SK Macharia ũrĩa ũrĩheaga governor ũtarani wĩgiĩ wonjoria. Angĩ arĩa mamũrĩtwo nĩ hamwe na mwambĩrĩria wa bengi ya Equity Peter Munga na mũhũri biacara wĩ gatũ Jim Nambaru. Hamwe na aya nĩ ũrĩa warĩ barothi wa bũrũri wa Kenya mwena wa China Muthoni Gĩcũhĩ, mũthomi wĩ gatũ Prof Olive Mugenda na John Maunick gatagatĩ-inĩ ka andũ angĩ. Na tugithie na mbere na mohoro tuthie mwena wa Mount Kenya kuria ritana nĩ rĩikĩtio kuri atongoria a gĩtarũ kĩa Mount Kenya kunyitana na kwaria na mwario ũmwe handũ ha kwaũra na nguo ndũrĩrĩ ingĩ imeroreire. Akiaria arĩ kanitha-inĩ wa Synagogue of Hope International mwena wa Kasarani, Muteti Maina Njenga augĩte atĩ nĩ kũharĩrĩirio kĩgomano kĩnene kĩa atongoria a gĩtarũ gĩkĩ mwena wa Gabirũ-inĩ Nyĩrĩ, na muoroto wakĩo ũrĩ gũcokanĩrĩria atongoria makĩria arĩa matakoretwo makiona na ikuhi. Julius Karithi wa Munene na ripoti ino.
Gĩtaro-inĩ kĩrĩa kwĩrĩkanĩte kũrĩ na ngayũkano cia atongoria iria ikoretwo igĩtebebia matua ma rũrĩrĩ rwa Mũgĩkũyũ kĩharo-inĩ kĩa ũteti. No kwĩrĩgĩrĩirwo kũrutwo kĩhonia kĩa mĩatũka ĩrĩa yahũranĩtie ateti na gũtũma amwe ona mage kũrana ikuhĩ. Kanitha-inĩ wa Synagogue of Hope International mwena wa Kasarani Nikumuteti Maina Njenga umukanĩte igũrũ rĩgiĩ kĩgomano kĩa atongoria a Mount Kenya kĩrĩa kĩarĩirwo kĩharo-inĩ gĩa Kabirũ-inĩ Nyeri ndereti nene ĩrĩ gũcirĩra ciĩgiĩ ũrũmwe wa kĩrĩma. Uhuru nĩ araritaire. Nĩ arekirie atĩa? Nĩ araritaire. Na Uhuru arĩkia kũritaya rĩ, gũtikwenda Uhuru ũngĩ ũrabanga wĩra? Gũtikwendekana? Tũkwenda. No nginya kwendekane. Yes. Arĩa meho nĩ sawa. Na no mũhaka mũndũ agerie harĩa hothe arahota nigetha maũndũ magĩrĩ. Niĩ njugĩte nĩ ndenda gũkorwo ndĩ chairman wa Mount Kenya region nigetha ndarĩkia na Mount Kenya rĩu thiĩ bũrũri wothe. Kana tiguo? Tondũ mũndũ nĩ kũgeria ageragia. Kaya arĩa marũgaga marĩa githĩ mũtwarume ta ithuĩ. Nĩkĩ imarĩtwo tũtarĩ nakĩo. Nitikio ndakwĩra ũgũthiĩ na mbere na mahoya. Orĩtie atongoria a gĩtarũ gĩkĩ maheane itĩo na matungatĩre mũingĩ ũrĩa wamathurire hatarĩ ciĩgwatio. Tuthiĩ tuoe bũrũri ũyũ na tuoe mũno makĩria na haha hatirĩ ũhoro wa siasa cia opposition kana Kenya Kwanza. Tũrari ũhoro wa unity of the mountain, unity of the Republic of Kenya na ũhoro wa andũ kũheana gĩtĩo. Nĩokĩrĩire atongoria arĩa makoretwo magĩũkĩrĩra matua ma kũnyitithania kĩrĩma na kũrurumũra ndereti cia gũcokereria gwa gĩkundi gĩkĩrĩre mũkana kĩmũ gĩkĩ mũgarũ na ũrĩa kũrĩ. Na rĩrĩa mũraigua tũkĩhũrwo mbara rĩ, gũtirĩ mbara tũkoragwo nayo ithuĩ. Ithuĩ nĩ twahonokire tũrĩ sawa na tũrathiĩ matu-inĩ. Na ũngĩgathiĩ matu-inĩ ũkore ndirĩ kuo ũkamenya kũu ti matui. Nĩguo andũ aitũ ũkamenya kũu ti kĩ. Na maguta maya marĩa waitĩrĩirie Daudi caitĩrĩria kĩongo gĩkĩ gĩake atũre etĩkĩrĩkĩte na atũre agacĩrĩte. Ribotera Inooro TV njĩtagwo Julius Kareithi wa Munene. Next on Shambala Wanyama. Amjapanda ndege kwa sababu hamkunywa water. You live a sad, pathetic life. Between food and tithe, which is more essential. Hana, what your husband did is illegal. The bishops are ganging up against you. Sisi sio kama serikali. Mungu aongezangi ushuru. Shambala Wanyama. New episodes available every Saturday, only on Viusasa. Dakuri oigwa mugambo wa gaka ukamenya ni top care tugitinangia mathogora ma migunda riu guku turi ni Joska mugunda uria tutinangitie thogora kinyagia 295,000 only toiga ngiri magana meri ma 95 peke yake guku turi Joska na kuwa juja phase 46 ni 595,000 migunda ino tukuirigĩire wega tugagwĩkĩrĩra gate na cio barabara cia thĩinĩ tugatema wega Tucerana Roiro Town Greek Towers first floor kana tuhorera thimũ namba ni 0708 000 999. Top Care ni mũciĩ waku mwĩhokeku wa ũigithia. Gũkũ kwa Alpha Mabati we customer witũ ũyũ wa bata mũno na nĩkĩo tũgũthondekagĩra mabati ma kũgita nyũmba yaku ma gĩkĩro kĩa igũrũ. Enditũ arĩa mohĩgĩrĩire wĩra-inĩ wao makwendagĩria kĩrĩa kĩagĩrĩire nĩ ũndũ wa kĩrĩa ũrenda kũgita kũringana na mĩthemba itũ ngũrani ya mabati ĩrĩa tũkoragwo nayo. Wĩcagũrĩre kuma mĩthemba ya marangi matiganĩte na mũigana wa ibati rĩrĩa ũrenda nĩguo ũhonokie mbeca ũkĩgita. Nĩtũĩ atĩ mahinda nĩ mbeca na nĩkĩo tũgũkinyagĩria kĩrĩa ũrenda oro harĩa ũrĩ guothe bũrũri-inĩ na mathaa 22 tutegũkũrĩhia. Tũkoragwo Northern Bypass hakuhĩ na KU Referral Hospital na rĩu twĩna rũhonge rwerũ Nyeri Town kũng'ethanĩra na Toyota Kenya. Alpha Mabati, the roofing industry bearing us. Tigro
hotani agerenwa ya gwaka nyumba affordable na kahinda ka miaka 5 ni tuhotete kuhe andu makiria 700 nyumba mwena wa Kiambu Road na mwena wa Rwaka. Twina nyumba ndeku iria no kuingira 2 bedroom turakwambiriria na 4 million na yo 3 bedroom tugakuhe na 5.5 million. Rwaka 2 bedroom ni 5.5 million na 3 bedroom ni 7 million. Twina mifango ingi ya gutigirira mundu wothe ni agira nyumba iria etagwo rent to own. No urihe deposit ya 1 million na balance urihe na miaka 7. Interest ni 1% per month reducing balance. No wigire mufango-ini wa iria irathi na mbere gwakwo na uhonokie ciringi milioni 2. Kwa uhoro makiria no tuhurire thimu namba 0785 333 440. Pragia ndake koguo nyoteiro ikana family yako kahinda ka miaka 20 na ndigitiga tutigithukanio nao. Abuhi no pragia. Ile maziwa atakunywa ya kutosha kutoka siku ya kwanza mpaka miezi ya kwanza 3. That is the basic foundation for any cow. Niki aronekana makete ugu. Na niki yatuma horie thimu. No muhaka amenye. Shield your families from germs. When Dettol is a part of every household bucket, then you and your family can stay protected from up to 100 illness-causing germs. Everyday use of Dettol keeps my loved ones protected. Tuigire mathako-ini kuria timu ya KCB ni hotire timu ya Murang'a Seal na bao 2-1 guku timu ya Gor Mahia igihota timu ya Muhoroni Youth na bao 2-0 ngucanio-ini 2 cia 4 ligi-ini ya Kenya Premier League iria ithakirwo umuthi. Murang'a Seal iraharurukire nginya namba 5 murugamo-ini wa ligi guku Gor Mahia ikirugamira namba 2. KCB niyo ya gatatu nayo Kakamega Homeboys ni ya kana thutha wa kuhota timu ya Ulinzi Stars na bao 1-0 ngucanio-ini 2. Police FC ehotire Nzoia Sugar na bao 3-1. Na hau niho tugutirihira mohoro maitu hwaini wa umuthi gukorwo ngigutiga moko-ini ma Michael Jega na David Waihura mwena uria ungi wa studio kuria mukorwo na ndereti thini wa tafarira itu ya Kiririmbi ngakuhoya wikara mitambo-ini ya Inooro TV tucemanie hada thaa 3 ritwa riakwa ni Wangeshi wa Murioki mutauri tu na njira ya